Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Murekereria wa mbeca cia muingi gutariria uria athing'iririe arekereria ciringi bilioni 15 mbere ya githurano. The questions they were asking were related to his properties. Dr. Fred Matiang'i is a free man with us here. Minister wa tene Fred Matiang'i guthitagwo na mahĩtia ma kũhenania na ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria. Kazi ni ya Fatso na dereva wake rĩ magĩũka na Uber. Moka na Uber rĩ magĩkinya andũ 7 nyũmba ĩyo. Na othe tũkĩona ni maingĩranyo. Na borithi kwambĩka ũthuthuria wa kĩriga kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkuĩra nyũmba-inĩ ya mũini wa nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ. Cierekeire kwĩhanda wega thaa ithatu cio tuku tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ ũrĩ mũthenya wa taũkĩrwo mũthenya wa rũciũ tarĩki 8 mweri wa gatatũ o mwaka tũkorwo tũgĩkũngũĩra atumia thĩ yothe handũ ya rũma no mũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra tũgĩka makũngũĩra thutha wa gũkũmenyithia mohoro marĩa mothe tũrĩ namo gĩtagwo mũriki wa macoki na tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Mũrekereria wa bajeti Margaret Nyakang'o nĩekĩrĩte mũkonde atĩ kũrĩ na mabilioni ma mbeca ciahũthĩrirwo thikũ nini tu mbere na thutha wa gĩthurano kĩnene na ikĩhũthĩrwo itekũhĩtũkĩrio bunge na itegereirio watho-inĩ ũrĩa ũbatiĩ. Nyakang'o augĩte atindĩkĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Ukur Yatani ahĩtũkie mbeca icio nĩguo ihũthĩrwo na akĩrwo aga gwĩka ũguo nĩ akũhũrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta ũndũ ũrĩa ekire ona akĩmenyaga nĩ arauna watho. Harun Njoroge wa Maina no natũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Iratathi rĩrĩ rĩrĩa nĩ caba ya ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrekereria wa bajeti Margaret Nyakang'o augĩte maranagĩria na ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Ukur Yatani ta ũrĩa ĩtemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mateta ma mũingĩ ya bunge nĩyo yonanĩtie ũrĩa makĩria ma ciringi bilioni 15 cia mũingĩ ciahũthĩrirwo kĩmũrutio thikũ 4 tu mbere ya gĩthurano kĩnene na mbere ya kwĩhĩtithio kwa William Ruto gũtuĩka president. So according to me, mĩario yao tarĩki 4 mweri wa kanana thikũ 4 tu mbere ya gĩthurano kĩnene yanjĩrĩirie thaa 6 na ndagĩka 27 Nyakang'o akĩgeithia Yatani ngeithi cia mĩaraho iria Yatani yacokirie thaa 8 na ndagĩka 13 na thutha wa ngeithi Yatani akĩra Nyakang'o ahĩtũkirie thirikari ciringi bilioni 8 na ingĩ ciringi bilioni 2 cia mĩako ya mabarabara. Ona Nyakang'o atacoketie thaa 9 na ndagĩka 33 Yatani agatũmĩra Nyakang'o mbica itaroneka haha na o hĩndĩ ĩyo akamwĩra ahanyũkie ũhĩtũkia wa mbeca icio. Ndagĩka 1 thutha ũcio Yatani akĩandĩkĩra Nyakang'o akĩmwĩra atĩ wona akorwo atahĩtũkĩtie mbeca icio mbere ya thaa 10 iria haha itigĩtie ndagĩka 26 president nĩ ekũhũrĩra Nyakang'o thimũ. Hau nĩho thaa 9 na ndagĩka 35 Nyakang'o acokirie ndũmĩrĩri akĩũria Yatani kana arauga marĩ na ndagĩka 26 ciika cia kũhĩtũkia mbeca icio. Nyakang'o arĩkia kũũria kĩũria kĩu ndagĩka 1 thutha ũcio Yatani agĩcokia akiuga president nĩ amũhũrĩra na Yatani era president atĩ nĩ arĩtie na Nyakang'o na atĩ Nyakang'o augĩte nĩ ekũhingia ihoya rĩu mbere ya mũthenya ũthirĩte. Thaa 9 na ndagĩka 37 Yatani akĩra Nyakang'o atĩ arĩ na ũma president nĩ ekũmũhũrĩra rĩngĩ kuona atĩ president nĩ erĩte ene kandarathi amwe macokererie wĩra na atĩ nĩ mekũrĩhwo mbere ya mũthenya ũcio ũthirĩte. Ndagĩka 1 thutha ũcio Nyakang'o agacokeria Yatani akĩmwĩra ndarĩ wobici na ũguo ũrekereria wa mbeca icio no ũtabanirio mũthenya ũyũ ũngĩ tarĩki 5. Thaa 9 na ndagĩka 39 Ukur agacokeria Nyakang'o na kũmwĩra amenye ũrĩa egwĩka na akamwĩra agerie mũno. From where I sit, I have to use a lot of discretion, and I'm also human. When I'm under threat, I have to self-preserve.
tariki icio inya onaugite ndekuhota Nyakang'o riboti-ini yake iria atemanitie bunge-ini ni ahitukirie ciringi bilioni 2 na milioni 200 ta uria ministry ya kigina yetitie cia kurugamirira indo cia thibitari munene wa Mbiraru, na o tariki icio inya akihitukia ciringi bilioni 4 cia thairira ya mbembe. Muthenya uyu ungi tariki 5 akihitukia ciringi bilioni 6 ta uria etitio ni thirikari cia kurugamirira kwehera gwa kambuni ya Helios kuma kuri kambuni ya Telcom. Tariki 31 mweri wa kanana Nyakang'o origi akirekereria ciringi milioni 620 ta uria cietitio ni thirikari cia kurugamirira murutire wa wira wa thirikari, mbeca ici ciothe ikihũthĩrwo mũgarũ wa watho. Kamiti ino ya mateta ma mũingĩ irenda ona minista wa kigina wa riu Profesa Njuguna Ndung'u onake ekinyie mbere yayo ataririe uria mbeca icio ciahũthĩrirwo. Kamiti ino yugite iramurika makiria ma ciringi bilioni 50 ciahũthĩrirwo ũru hĩndĩ ya Ituĩka. We are talking of 50 billion shillings. Uitagi na muhũthĩrĩre mũru wa kigina kĩa mũingĩ hĩndĩ ya Ituĩka ũraubũranirio nĩ munini wa President Rigathi Gachagua agĩtarĩria ũrĩa mbeca ciakuirwo na ndege igĩtwarwo mĩciĩ ya andũ na augĩte nĩ ekũmbũrania nĩa maire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũgĩna kũnĩ kuma na gĩcanjama wa ofici-inĩ nene cia ũtuĩria cia DCI atongoria ũndũ ũmwe na arũmĩrĩria minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i makĩenda arekererio wa ofici-inĩ icio thutha wake kũhingĩrĩrio kũu kwa ihinda rĩa mathaa 8 akĩhũngwo mahori. Kũringana na Otiende Amolo, mawakiri a Matiang'i, gũtirĩ mahĩtia oro mothe aonekete namo thengia ya kwandĩkithĩrio mahĩtia merĩ, ũmwe wamo arĩ kũheana ndeto itarĩ na ũma atĩ kũrĩ tarĩki 8 mweri mũhĩtũku nĩ kwarĩ na maabitha a borithi matũmĩtwo gwĩka mũngũrũrio gwake mũciĩ. Njenga wa Mbũi nĩwe wĩna riboti ĩno. Thaa 2:30 wabici-inĩ nene cia ũthuthuria DCI barabara ya Kiambu, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ekinyia aumĩtwo thutha nĩ arũmĩrĩri ũndũ ũmwe na mawakiri megatũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ wakiri Danstan Omari, Otiende Omolo na angĩ. No thutha wa ndagĩka 15 gũkaumĩra gĩcanjama nja wa cikaro ici thutha wa maobitha DCI kũgiria maingĩre marĩ othe, no metĩkĩria Matiang'i aingĩre na mawakiri ake tu. Thaa 9 cia hwaĩ-inĩ gĩcanjama ta kĩa rũcinĩ gĩgecokera. Thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kũgirio kũingĩra. Be able to see people and give reasons. All that I'm demanding are reasons why Matiang'i is being held here. And that information can only be given to me by the senior officer inside here. And they refused to access. At first they told me to get out of my car, that I'm going to walk down to the offices. I've come out of my car, I've come to the gate here. It's now nearly 30 minutes. Thutha wa mathaa 8 wabici-inĩ icio, mawakiri ma Matiang'i maugĩte gũtirĩ mahĩtia nyitĩtwo namo thengia wa kwandĩkĩrwo mahĩtia merĩ, kũheana ndeto citarĩ na ũma ciĩgiĩ mũngũrũrio ũrĩa kũrerĩkana wahanĩkire tarĩki 8 mweri mũhĩtũku na ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria. The son of Omogusi, Dr. Fred Matiang'i is a free man with us here. We brought him here to demonstrate to Kenyans that Dr. Fred Matiang'i is a law-abiding citizen. The questions they were asking were related to his properties, and we completely advised the CS not to respond to anything outside what the summons were. We advised the CS to invoke Article 49 to remain silent and not to answer anything. Let the point be made here, and we made it to them, that is clear that this was not a criminal investigation. This was vendetta and witch hunt. It is also clear
that the DCI were not acting of their own motion. It is clear that they were awaiting instructions on what to do with Dr. Matiang'i. That is very clear to us, and we told them as much. O maugite rungu rwa mathaa manana ari wabici-inĩ icio Matiang'i ahũngirwo mahũri ndagĩka 15 tu, na icio ingĩ mekũhingĩrĩtwo nyũmba ya gũtabanĩria mĩcemanio makĩgwetania ciĩko icio na mbara ya heho ya kĩũteti. The DCI detained Dr. Matiang'i and us as the lawyers for those many hours because we do not have the leave to live. It is only much later that then now they came with the cautionary statements charging our client, saying they intend to charge him under Section 23 of the Computer Cyber Crimes Act and Section 317 of the Penal Code. What he did for our education, we know. What he did for our ICT and digitization of communication, we know. What he has done for our security, we know. And then a person of this nature, with so much institutional memory, can be subjected to injustices of this magnitude. Moritie ruhonge rwa thuthuria rutabanio thuthuria wao na njira ya uma na waragania guku makiuga nimehariirie gutwara Matiang'i hindi o yothe egubatarwo kuhungwo mahuri makiria. Thutha wa ruhonge rwa thuthuria DCI kuhunga mahuri uria wari minister wa ugitiri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, riu maitho mothe marorete mwerekera uria mekuoya kuringana na thuthuria na uira uria marikitie kurogota kumana na wira ucio. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici nene cia DCI barabara ya Kiambu, titagwo Njenga Wambui. Kũgena kuma afitha a borithi mwena wa Kasarani thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩa mwanake ũrĩa wagũire kuma ngoroba-inĩ ya 10 arĩ nyũmba-inĩ ya mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mũthũngũtho oĩkaine ta Lawrence Njũgũna Wagura na rĩtwa rĩngĩ DJ Faxo. Kuringana na arĩa marahanyũkire gũteithia marurumũrwo nĩ gĩcanjama gĩkĩ, marakorire kĩogo kĩa mwanake oĩkaine ta Geoffrey Mwathi gĩatũkanĩte, moko maunĩkangĩte na mũbuto wake warutĩtwo ũgakinyio thũng'wa-inĩ. Wawerũ wa Nyambura no ĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Nyũmba ĩno ya Redwood ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na University ya USIU barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thĩka ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ maabitha a ũthuthuria mwena wa Kasarani arĩa marathuthuria gĩkuũ kĩa Geoffrey Mwathi wa Ngũgĩ, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 thutha wa kũgwa kuma ngoroba-inĩ ya 10 arĩ nyũmba-inĩ ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩ gatũ Lawrence Njũgũna Wagura kana DJ Faxo. Kũratuĩka Mwathi maranyitanĩte na arata ake na magathondeka kambuni ya kũgemia nyũmba thĩinĩ, na Faxo akenirio nĩ wĩra wao, acereire mũrata wake na agĩtia namba akĩenda kũgemerio nduka yake. Tarĩki 21 mweri wa 2 nĩrĩo etire Mwathi nĩguo makarĩkanĩre ũrĩa wĩra ũkũrutwo. Mwathi ndahithire gĩkeno gĩake na arĩirie mami wao orĩo akĩenda amũhe mbeca cia gũkinya kũrĩa mũcemanio warĩ ũtabanĩrio. Mam, ati praise nitumie tuso sahi. Nimechatishwa na DJ Faxo, ameniambia niende tupatane hapa Ruiru sahi. Alafu sikuwa na do, niko na goja do jioni. Kuna kuja mado jioni. Saa mam, acha niende nakaa smart guy. Nitaenda kupiga picha na yeye. Tukipatana nitakutumia uone. Mararagia na mamu wao kũhĩtũkĩra njĩra ya kũrekondi mĩario rũrenda-inĩ rwa ũkinyanĩria rwa WhatsApp, tondũ mamu wao ararĩ bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩa arendaga kũgucia mũriũ mweri-inĩ ũyũ, na ndagĩka-inĩ ya mũthia makĩaria. Mwathi augire atĩ nĩona mbeca na agĩtarĩria ũrĩa wĩra ũrĩa Faxo ekũmũhe ũkũmũteithĩrĩria kũgũra nguo. Sasa mambo. Niko Kiambu Road. Tuko na kina DJ Faxo. Nataka nimjengee nini ofisi. Nimeona ofisi na shop kama ile ya viatu ya Roysambu. Kumbe hiyo shop wasa wanaona. So wakiulizwa mwenye alijenga wanapeana namba yangu. Hadi nimeona amenikanisha ofisi na kanisha nyingine, kapiga hesabu. Sana video sasa tumekia maybe do kesho nianze kazi. Hapo enda kuwa fiti mama. Nitapata at least pesa kidogo tu bai maruku na bro. Mambire gũcemania mũthenya, neno nĩyo video ĩrĩa Mwathi atũmĩire mami wao ya kũmwĩkĩrĩra ũira atĩ nĩ atĩa gĩathĩ kĩa wĩra.
Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi nĩ Fatso, macokire magĩthiĩ irabu inya kuma Bliss, magĩthiĩ Destiny, Ridgeways na makĩrĩkĩrĩria Quivers. Mbica cia CCTV iria cirĩ moko-inĩ ma borithi cironania atĩ macokire nyũmba thaa 9 cia kĩroko. Fatso, airĩtu atatũ na mwathi marĩ ngari-inĩ ĩmwe, nake mũndũrũme ũngĩ wĩtanĩtio na Fatso agĩũka na ngari ĩngĩ. Kuma hau Fatso nĩ aumire na airĩtu aya atatũ after thaa 10 na kĩndũ cia kĩroko. Nĩ maumire mena airĩtu acio atatũ magĩthiĩ, magĩtiga Jeff nyũmba na anake aya erĩ. Kĩrĩa kĩahanĩkire nyũmba ndiũĩ, no anake acio nĩ macokire makiuma, acio erĩ Jeff atarĩ ho. Magĩikũrũka kũrĩa parking na makĩrora kũu. Ũyũ cousin ya Fatso agĩthiĩ akĩhingũra washroom mũrango, akĩrora na akĩhũra thimũ. Magĩcoka makĩambata nyũmba. Mambata exactly 7 minutes kuma mambata nĩguo Jeff tuonire agwa. Na akĩgwa mũbuto wake nĩ waikũrũkĩte, warĩ harĩa thĩ. Ũthũrimi wa mwĩrĩ ũgĩtabanĩrio mocarĩ-inĩ ya City, ndagĩtarĩ maugire matingiuma na wĩira wa kana mwathi nĩ ahahamĩtwo mwĩrĩ tondũ mathaa 72 nĩ mathirĩte, noguo wĩira wothe nĩ wabutĩkĩte. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi nĩ Fatso na aruna ake yugĩte atĩ mwanake ũyũ eikirie kuma ndirica-inĩ ĩno na akĩruta muoyo arĩa marĩ nyũmba matekũigua kĩndũ. Maroiga ona nĩ Fatso agĩcoka nyũmba thaa 3 cia rũcinĩ, wamerire kwĩna gĩcanjamanja kĩa mũndũ wagwa kuma igũrũ. Mbica cia CCTV ironania Fatso akĩona mwĩrĩ, akenyita ũthiũ na agacoka akambata gwake. Igũrũ rĩa ũguo, manyitĩrĩire atĩ mwanake ũyũ arakoretwo na methugunda ma kwĩyũraga, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩreganĩte naguo. Jeff ndarĩ akorwo na suicidal thoughts. No ndũmĩrĩri-inĩ ya borithi ĩrakiuga atĩ 2019 nĩ endaga kwĩyũraga, no agĩtunywo kahiũ nĩ girlfriend yake. Nĩ ũhoro ũcio no njuge nĩ narrative ya maheni, tondũ Jeff 2019 nĩguo ekire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE, na eka kĩgeranio gĩa KCSE ndokire Nairobi immediately, nĩ atekire sometime gĩcagi. Ũũ nĩguo igeria rĩa kwenda gũthikĩrĩria rũgano rũrũ kuma na mwena wa DJ Fatso rĩrĩkĩrĩire. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Maabithaa a borithi makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩahanĩkire nyũmba-inĩ ĩno ngoroba-inĩ ya 10 ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 7. Bamĩrĩ ya Jeff, mwanake ũrarĩ na thabarĩ ndaya ya gũcama marũngo matiganĩte ma mũtũrĩre, ĩrehoka atĩ mũthia-inĩ kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Haya, tutigane na icio. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ amenereirie spika wa bunge ya Senate Amason Kingi kumana na itua rĩake rĩa kũgirĩrĩria atongoria a ngwatanĩro gũkinyanĩria ũgarũrũku wa gũcenjia Senator Fatma Dulo ta mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate na kũgathĩka Senator wa Narok Ledama Ole Kina gĩturwa-inĩ kĩu. Odinga acerete bunge-inĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩatabanirio mwaka mũhĩtũku, kũrĩa ekũgĩrĩte maciaro ma mbeca aigithĩtie. Kũringana na Odinga, gũtirĩ igoti kana kamĩtĩ ya ciama cia ũteti ĩrĩ na hinya wa kũrũgamia ciama cia ũteti gũkinyanĩria mogarũrũku bunge-inĩ, ũguo ona Kingi ndagĩrĩire kũrũgamia ũgarũrũku ũcio. Political parties are institutions in the parliament which are independent and should be allowed to do their work independently. The leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker to interfere. As Azimio la Umoja One Kenya coalition, we decided, because of reasons that we gave, to change our leadership both in the Senate and also in the National Assembly. This has not been effected up to today because I hear the Speaker is stubborn
and is listening or says he's respecting a ruling by a tribunal. Speaker Kaparo made a ruling very clearly that Parliament cannot be injuncted in performing its duties. So I want to urge the Speaker to allow Azimio to effect the changes in leadership in the House. Ithato yerekere kuhitukia dakika 19 tokoba twikiri ukinya hau tukinyite ona twacokereria ici no imwe cia riboti ya turacoka nacio na twacokereria tugutware kaunti-ini ya Meru. Vice Chancellor wa University ya Meru Professor Romanus Odhiambo amukiritwo na gikino na ndohio ni arutwo a cukuru uyu thutha wa Minister wa Githomo Ezekiel Machogu wathana acokio wira orio. Romanus anarugamitio wira ni kanjo ya university ino na munini wake Charity Gicuki akamurwo kurugamirira giturwa kiu kwa ihinda. Gathoni wa Jahia ni aratariria. Gikundi giki kia arutwo nikio kirugamirire amwe yao kuma University ya Meru kwamukira Vice Chancellor wao kuma taunini ya Meru nginyagia cikaro nene cia cukuru uyu. Ukungwiri uyu urumirire watho wa Minister wa Githomo Ezekiel Machogu wa kuria kanjo ya cukuru uyu icokia Professor Romanus Odhiambo wira akiuga kurugamio gwake kurari mugaru wa watho. University ya Meru arutwo mathiete na mbere na ukungwiri ari kionereria gia gucokereria kwa mathomo na mibango ingi iria iri karenda-ini ya cukuru uyu ta igongona ria kuhumba arutwo thumbi riria riratabanio tariki 11 mweri uyu na rirari hatikaini ya kurugamio kwa ihinda ni undu wa ndugamano iria irari cukuru-ini uyu. Ndumiriri-ini iria irekereirio ni Ministry ya Githomo, Minister Machogu ugite thutha wa ministry guthuthuria itua ria kanjo ino yonete ritirakinyanirie watho na riukite ihinda-ini riria ritagiriire tondu kurari na igongona ria kuhumba arutwo thumbi tariki 11 mweri uyu. Minister Machogu ho augite kurugamia Professor Odhiambo wira kurari mugaru wa watho kuona kanjo ndiamenyithetie minister ta uria watho thathaurite. Itena ria utungata ria kanjo ya university ino rikarika tariki 9 mweri uyu na Ministry ya Githomo yugite ni kumba kanjo ingi ona ihenya niguo gutigirira utongoria wa university ino ni wathii na mbere kuringana na watho. Girifotera Inoro TV jitagwo Gathoni wa Jahia. Nao aikari a Mutomo mwena wa Gatundu ya muhuro ni macoketwo ni kirigiriro thutha wa thirikari ya kibũrũri kwiranira kuriha aikari aria migunda yao ihutitio ni University ya Mama Ngina kimandĩka gĩa ciringi bilioni 2.2. University no iri mugunda-ini wa eka 10.3. No Ministry ya Githomo yugite niguo cukuru wa ndandurwo urabatara mugunda ungi wa eka 40. Macewandi wa Mũrĩithi ni aratarĩria. Wadaduri wa University ya Mama Ngina gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Mũhuro uria ubutĩtie gicunjĩ kinene kia aikari a itura ria Mutomo urabatara kuongererwo eka 40. Thirikari ikiuga ni ibarĩirie kuriba aria migunda yao ibutĩtio ni mogarũrũku maya. The government is going to do all it can to be able to ensure that all the landowners who have already surrendered their land to this university college are paid as soon as possible. Na ndamerira ati nitukunyitanira nao taka Kiambu County nigetha tuhote gukinyira national government na nigetha andu aya macoke kuona haki yao. Kuratwika andu 186 ni migunda yao ibutĩtio ni mwako wa university no iria yakirwo mwaka-ini wa 2019. In the 186 people or landowners, only 9 objected the move and moved even to court, and they have their right to claim. They have the right to claim for their rights. Migunda ni aheanirwo ri strategic plan na expansion maundu mau no nginya magatwarana. Koguo ni turahoya thirikari eke party yayo payroll yayo eheane mbeca nigetha ona aikari o enyewe mahote gwikuria na gwibanga uturo uria mauthie na mbere. Ona gukirio gugicunjĩ kia aikari a Mutomo nikiyukitie itua riri gikiuga bau kabere nikirekuaga gukungio wara. Twakena ni kuigua thirikari eno horo cio no guo moigane mekure as soon as possible. No tu appreciate to twagituire kwirwo tene
soonest possible. We don't know how soon is soon. Ko not to appreciate. Ma give me that obligation. Ina tuko twina thina toro tutingihanda muti ndungiaka kindu tondu we haririo guthie riu angitaithio amwe ni mantwire migunda yene tukigirira kindu kinini ati ni turathama na ihenya riu horo cio ni rari na ndire muno no riu ni twakena muno tondu haria mundu aroete ka mugunda gake nyekota guthia thina mbere tona twarihwo. Murutani munene university-ini ya KU ni akathiriirie ikinya ria thirikari akiuga riu ngoro cia aikari ni kuiganira na kurekereria migunda yao na ngoro theru niguo kube mweke maundu mothi wa na mbere. Provision of adequate facilities for teaching, learning and research to enhance the students and staff experience. Giribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Ministry ya ugitiri wa thini na wathani wa matura ni ikite mogaruruku gatagate ka makomishona akaunti ciothe 47 hamwe na nini yao amwe ao mathamirio kaunti njeru na angi magathwo mahura riboti ofisini nene cia Nairobi niguo merwo wira uria mekuheo kuma umuthi. Makomishona a kaunti Haman Shambi wa Nandi, Mathias Rioba wa Trans Nzoia, Michael Ivuto wa Kirinyaga na Stephen Kihara wa Embu maretwo mahura riboti ofisini nene cia ministry ya wathani wa matura niguo maheo wira ungi. Hamwe na makomishona 15 aria matanahutio ni Joseph Kanyiri wa Laikipia, Frederick Dunga wa Meru, Boaz Cherotich wa Nyandarua na Felix Watakila wa Kajiado. Kuri na aria 20 nao marutitwo kuria marari na guthamirio kungi Takaruku Ngumo uria rutitwo kaunti-ini ya Murang'a na gutwarwo Wajir, Amos Mariba arutitwo Nyandarua na gutwarwo Mandera, Mohamed Bare akarutwo Nyeri na gutwarwo Nyandarua na Joseph Nkanatha akarutwo Kiambu na gutwarwo kaunti-ini ya Embu. Jacob Abua, Gershon Mathioya, Patrick Mukuria, Pius Murugo Mugabi na David Kariuki Gitoga na gatagate kanini ya makomishona 12 aria mabatiri kiro na gutumwo kaunti-ini itiganite marita makomishona a kaunti icio. Numiriri ya mogaruruku maya erutitwo ni Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki. Kugena kurutwo makiria ya 76 a thukuru wa imwana wa Upper Hill thiini wa kaunti ya Nairobi ni marwarite murimu wa kuharwo gatema kuri arutwo ange 16 makomete thibitari-ini itiganite makiamukira urigitani na ange 60 ni marigititwo na magacoka thukuru. Kumana na riboti ino iria rekereirio Jumatatu ya kiumia giki ni ministry ya githomo riu namba nene ya aciari aria mari na arutwo thukuru-ini ucio marokire kuo makienda kuonana na ciana ciao toria Kate Muthoni anatararia. Thaithano cia kiroko muthenya wa Jumatatu kiumia giki nirio afitha a ministry ya ugima wa mwiri makinyitanira na a ministry ya githomo marathire kuura firigisheni ya utheru thukuru-ini wa imwana wa Upper Hill na ni thutha wa arutwo 95 guteta ni thina wa guturwo ni nda kuharwo o hamwe na gutahika. Our initial test and what we have treated for has been amoebiasis. And so we are investigating what could have been the original cause or source of that infection. We, as the health department, have also taken samples to be able to culture for cholera. Hari arutwo acio 95 arutwo makiria ma 60 ni maronekanire na murimu wa kolera kuria maramukirire motungata ma urigiti thibitari-ini wa Bagathi na mararekererio indi nao arutwo ange 16 maratangikirwo thibitari-ini itiganite kuria makometio. Left the school and visited the ones who were in hospital, talked to them. We even met a few parents and we assured them of the same. One thing that we did not do is to raise alarm, to make parents panic and think that their students were extremely in danger. Riboti ya mututhuko wa murimu uyu icungiririe aciari maroke kihingo-ini gia thukuru ucio makienda kuonana na ciana ciao guku na wamwe makienda kuinuka nacio. Yesterday evening we saw on the news, not from the school, we heard that our kids were suffering. When we called the school, they said everything is okay. But today in the morning we came to the school, we confirmed for ourselves the children are sick. You can see we also interrogated few kids. They said they have no body strength, they are weak, they cannot go to classes, they have stomach problems. Now the problem is this: we are the representative of the parents. The school never communicated to us. It took us
to come to the school to know the situation of the kids. Itemine rĩa gwĩthema na mũrimũ ũyũ gũtamba makĩria thukuru-inĩ ũcio, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩratabania birigiceni cia gũthũrima ũtheru wa maĩ marĩa marahũthĩrwo kũruga na kũnyuo nĩ arutwo, o hamwe na ũtheru wa matangi ma maĩ na marĩa marigicĩirie thukuru-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ aikaria matũra marĩa barabara ya kuma flyover Kenton Old Kijabe gũthiĩ nginya mwena wa Kinare ĩtuĩkanĩirie marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa barabara ĩno ĩrĩa ĩratũire ĩrĩ gĩthaka gĩtangĩgereka gũtherio na kũhũthĩria aikari mĩgendere yao. Aikari matũra macio maugĩte maraumanaga na gũthiĩ thabarĩ ndaya kuma itũra rĩmwe gũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ, kuona bara ĩno ndĩngĩragerekire nĩ andũ marĩ magũrũ marĩ na ngari kana nginya nduthi, torĩa Ann Ngige wa Nyamũ aratarĩria. Hũgũrũrũ-inĩ ici cia mĩambato na mĩikũrũko ya irĩma cia Kinare nĩkuo barabara ĩno ĩratũire hithanĩtio nĩ mahiga na gĩthaka kĩrĩa kĩratũmaga kuoneke ta gũtarĩ handũ hangĩgerwo. No thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũingĩrĩra na gũtheria gĩthaka gĩkĩ nĩ kuonekete barabara ĩrĩa yambĩrĩirie kũhũthĩria aikari a matũra marĩa ĩtuĩkanĩirie mũrigo wa thabarĩ ndaya makiuma mũrĩmo ũmwe kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, aikari magĩtarĩria ũrĩa wagi wa barabara ũcũngĩrĩire gũcoka na thutha kwa matũra maya. Barabara njũru biũ, ithuĩ twanakua andũ na macera tũgatura indo, mami witũ arwara twamuoheire macegera tukimwapatia na moko nginya tukimumeriku na twamuthiũrũrũkiri nginya Kĩnjabi, ko bara ĩno yarĩ hori tũtingĩathĩnĩkire. Higa mararĩ bara ĩno ithuki, bara ĩno ĩrarĩ na kinya ithuki nyingĩ mũno, nĩrarĩ hingũku wega, no rĩu nĩ gũtũteithia. Nĩ tũrahota kwambata kũrĩa Kenton kũgĩra ona nyeni tarĩ kwĩna riũa kũu nĩkuo kwĩna nyeni tigarĩire, nĩ tũragĩra nyeni kũu na igoka igatũteithia bara ĩno, onao nĩ maratũrehera tondũ nĩo matwendagĩria. Barabara ĩno ĩrĩa ĩrĩ na rĩingĩrĩro mwena wa flyover na Kimende, aikari marauga no ĩkorwo ĩrĩ na ũteithio makĩria ĩngĩkĩrwo rami, kuona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ cia maĩ mahiũ gũthiĩ Naivasha ũndũ ũmwe na Kĩnjabi gũthiĩ Naivasha, athii no mamĩhũthĩre kunĩra na ũhũthũ. Kwagĩa accident barabara ĩrĩ harĩa Kineni, ũgakora barabara ya Kĩanda maĩ mahiũ nĩ hinganu na barabara ĩno nĩngĩ nĩ hinganu. Barabara ĩno waima harĩa flyover ũgũka ũgere Kenton, umĩre Kĩnjabi Gĩkũrũ, umĩre Kĩnjabi Njerũ, ũgere Kĩmende, umĩre Limuru. Koguo ngari no yume hau ĩtinĩtie na nĩ shortcut ĩkaimĩrĩra o Limuru. Matanya ma aikari nĩ atĩ matũra mao nĩ mekũhingũka harĩ ũthii wa na mbere, wona mĩhang'o ya kũmĩaragania na kũmĩkindĩra maramu yarĩka, makiuga matũra maya kũrĩ na ũtonga mũnene ũkirĩte kuo wa wenji wa mũthanga, ũrĩmi wa irio ta mbembe, mboco, ũndũ ũmwe na waru. Ũgakora ona biacara nĩ irarema, tondũ ũrakora mũndũ ũcio athiĩ agũra indo ciake rũgongo bei ĩrĩa agũra, agĩkinya gũkũ atara transport iyo yothe kĩndũ gĩake akendia goro, nendia goro, ũkona indo icio biacara ĩyo ndĩrathiĩ na njĩra njega tondũ nĩ arona ũtarahinyĩrĩria andũ. Itũra rĩrĩ ya Kĩnjabi ĩno yarĩ thoko, ĩyo atitũraga ĩno ona hatirĩ kĩndũ, taũni ĩno yarĩ nene tondũ ĩrĩa yarĩ ya ceceni, tondũ gũkũ gwatũrĩtio nĩ reri hĩndĩ ya rĩu gũtirĩ, no rĩu barabara ĩno yekĩrwo rĩ economy nĩ ĩkũhingũka. Rĩu tondũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩmwo, rĩu kĩrĩa tũngĩmwĩhoya nĩ mũke mũtwĩkĩrĩra rami barabara ĩno kuma flyover to Kijabi, flyover to Longonot. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kĩrahinyĩrĩria thirikari gwĩtia gĩikaro kĩa naihenya kĩa anyiti itemi othe a kwarĩrĩria kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩrigicĩirie gĩthomo kĩa junior secondary. Marokĩrĩra kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo nĩ President Ruto ĩgiĩ gĩthomo na kwendekithia ĩteanĩrio makiuga nĩyo yahĩngĩcanĩrie maũndũ nĩ ũndũ wa gũcenjia mũbango ũrĩa warũmĩrĩirwo gũkinyanĩria gĩthomo gĩa CBC kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mategwĩciria ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma mendekithia mao. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET nĩ kĩongereire mũgambo wao kũrĩ mateta marĩa mathiũrũrũkĩirio kinyanĩria wa gĩthomo kĩa junior secondary, rĩu makĩenda thirikari ĩtie gĩikaro kĩa naihenya gĩa kwarĩrĩria ũhoro ũyũ. Having observed the transition to junior secondary school since 30th January, when the grade 7 student reported to school, KUPPET
urges the government to urgently call a crisis meeting involving all key stakeholders to resolve the fundamental crisis building up before our eyes. Marogo kinyanĩria wa gĩthomo ndũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire thukuru-inĩ cia mũingĩ kuona gũtirĩ na arutani aiganu o hamwe na indo ingĩ cia bata tarambu. The government has posted only one junior secondary school teacher who is grossly overburdened in handling 9 lessons per day covering 14 compulsory learning areas. Kuringana na mathina maya mothe macũngĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathurirwo nĩ president ĩgiĩ gĩthomo na makendekithia ĩbunjwo kuona nĩyo yahagũranirie mĩbango ĩrĩa yothe yarĩirwo ya ũkinyanĩria wa CBC. The team's cardinal mistake was to deviate from the CBC implementation plan that had guided the new curriculum for 5 years without thinking through their recommendations. Marauga kwari ũhũthũ kuongerera mĩako ya irathi mathukuru-inĩ ma secondary handũ ha kwambĩrĩria gwaka rabu mathukuru-inĩ ma mũthingi makĩra thirikari ti njerere gũtwara arutwo a CBC thukuru-inĩ cia secondary ta ũrĩa kwabangĩtwo. Ingekuwa vema tutumie opinion poll, lakini tutumie ujasiri wa kielimu na utafiti kujua kwamba gharama kubwa ya elimu ni ile human resource ama walimu, na wale walimu wako katika shule za sekondari. Kuringana na ikinya rĩa naihenya rĩngĩaga kuoywo gũthondeka mathĩna marĩa monekete kũrĩ na ũgwati wa maũndũ gũthogothana ona makĩria thutha-inĩ. Keeping these learners in primary schools any longer than the next school holiday would be tantamount to wasting their entire academic year. Mateta ma KUPPET mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ igũrũ rĩa ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa junior secondary thukuru-inĩ cia mũingĩ kũrĩa kuonekete mathĩna kĩondo rita. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũgena kuo David Muya Njoroge niwe mũhotani wa mbere wa kĩhĩtahĩtano gĩa Kaende Jackpot rungu rwa shabiki.com. Njoroge nĩ mũikari wa Lanet thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na ahotanĩte ciringi 500,000 uthake kuratha mbĩtĩka cia mĩbira 12 gatagatĩ ga 13. Amũkĩrĩte ũhotani ũyũ na gĩkeno akiuga mbeca ici nĩ ikũmũteithia gũthomithia ciana ciake na gwakĩra famĩlĩ yake. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga mũhotani mũrũgamĩrĩri wa wendia kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa shabiki.com Tom Bwana augĩte ũrĩa ũrĩrathaga mbĩtĩka iria nyingĩ cia mĩbira ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũrĩinukagia ũhotani ona korwo ndanahota kũratha irĩ ciothe. Na nimeshika sangu ambazo ni 1500 na nimeshukuru Mungu sana kwa yale yote amenitendea. Kwa ajili nilikuwa nikiomba Mungu sana aweze kunitendea. Nina watoto, ninaweza kusomesha watoto wangu. Ako form 4 na mwingine yako junior secondary. Na nilikuwa nikishindwa vile nitaweza kuwasomesha, lakini maombi tu Mungu akaweza kunitendea. Na nimefurahi, nimeshukuru sana Kaende Jackpot. Na ningeweza kuambia wale mnaona kama ni ndoto, muweze kucheza huu mchezo wa Kaende Jackpot. Ama shabiki.com ni ukweli na ni ukweli kabisa. Wiki iliyopita tulipozindua hii jackpot tulisema kwamba hata tusipopata mshindi wa mechi zote 13, yule atakayepata ya juu zaidi ndio tutakuwa tunampa hizi hela. So hii wiki pia bado tuko na Kaende Jackpot. Endelea kucheza, tuma neno KJP kwa 29063 kwa kutumia shilingi 50 tu, huenda tukakutawaza kama mshindi wiki ijayo. Na tũgĩcokereria umuthi thĩinĩ wa taũkĩrwo tũrarongororia makinya marĩa matacũkĩtio ũtongoria-inĩ wa atumia thĩ ng'ima